Karibuni sana erori na thikiria itukuria gothe muratirora Aba Mase TV hamwe na Thigira Wandura. Twina ngatho muno tondu wa inywe mwagia kahinda ga guikara thi mututhikiririe, na kama kawaida ndamwirire muthenya wa keri wa wiki turikaraga thi tukarunga maundu maria marekeka thiini wa bururi witu wa Kenya, na toro uguo tu nginya maundu maria marekeka nja wa bururi witu wa Kenya. Ngagoca Ngai tondu muthenya umuthi twina ndungata ya Ngai Apostle Ndura wa Ruingi uria ngwiraga ni akoragwo ohegiriire maundu maingi muno. Wahutie maundu moteti ni akoragwo akimamenya muno, twahutie maundu makiroho agataukwo nginya ningi makiria, na ni mundu ukoragwo haha na haria na agataukwo maundu maingi muno. Nikio tukatakoragwo na thina guka guikara nake niguo atutaririe uhoro wa maundu maria marekeka wiki no. He maundu maingi gikuhutiria tu mirore witu makoretwo magikika. One, President witu ri muthenya wa mwambiririo Neira arathire rauga atirire handu hana ati abunge nimaneagwo mbeca makaukinyiria bunge aria angi, na rauga ndakwanika andu acio ni tondu wa maundu no kirera uge ni kwa arrest kana makunyitwo. Taririkana nguririkanie video twekite na Apostle turio haha hindi ya impeachment ya Gachagua. Apostle akiuga atiri haria bunge moneka agikuyu na akimagweta maritwa mari kundu gwitagwo Safari Park, na mathi ya kugairwo bia niguo mathi maka impeach mundu gwitwo Gachagua. So president na confirm rio ucio ni undu umwe. Undu ungi tukurunga muthenya wa umuthi Gachagua ni haririe guka muthenya wa Thursday, na gwatuika ni akinya ni akwa arrestwo na toro uguo tu ni agwitwarwo nginya igoti ni gwatuika ndege ya guka nayo ri niko divert kana ni gucenjio yage gucuka kundu gwikara gwitagwo JKIA haruke kundu gwitwo Mombasa kana ithie kundu kuria gwitwo Kisumu. Koguo muthenya wa umuthi twoka thandi cia kiuteti na ndina matukirikia muthenya wa umuthi ri ni tuko tuhegite maundu maria mekika bururi witu wa Kenya. Ndungata ya Ngai atwacieta thandi cia kiuteti thandi guthanduka yes sir ina kaka na nekurikundu na kurikusha ikundu teta goko na kurushinga yes how are you sir? Twirigaine kahinda we murima twari haha riria ani atufirire na mashini twamucuka kuri andu aitu tukate anga ngadirathie live niguo andu matwetereire live kuri andu ngadie ndike mariaga tikwenda Muje ni mulima, ni power of mulima. Ni power of mulima. Mulima. Ndio kuba to mulima Apostle. Ngimari tuhite. Maike fiyo. Na andu makari tuhiro ni ithue. Piyo. No tugatoria bara ciothe. With God. Ngiyare mari na mihahi. Ai, makirire. Makirire ngerajeria atiriri. Tidora. Nenye mogire na Aba Mase. Mugikora gigotora kirema gicoka gigotora kuri athuri gicoka gwekana riu auga ndi mugoroki tamra ni ndiugeta ndi mugoroki no to ni wanjira gukorwo wi mugoroki ri ndiroi ni ndamenya tondu riu ri ugeta mundu agetaga thega imuge ndugete na ndumwirite rithi guko ni family to na mauta macio. But anyway, yes, I'm happy for you. Thank you. Ndrona thiko ici kamwire ni karagia kama no turathia no turathie Ngai akurathime. Amen. No tuthiete wega muno with God kuma ria turaumire no amenya ni haturaumire hakuhurukia hamze riu no amenya riu turi twaja kumenyera twathie kumenyera koro dutari no ndiragithia ari hakwa ndathirio ngona muthala uria haha na hore na thega komete wa ni ndirari mucira ndathire kirima rucine pio okay nikitha kenda ndiratindika nginya kindu thita ndiraikuruka gicagi okay yathi gicagi ndiragithi ni kurairwo no uko hana ate riu utige na kiaki ingi muno ndurite ni kurairwo ndiragithi ure ndatwakirikanira mutumia ucio riu twakirikia ndagithie ri ndiragithi kurarungiri rarathiru irigito wega ndiragithi akihitukira kamuci gaka twakimutwara kamuci ndirakora atiriri gakohokanire kingo ri ndiramuiguira tha handu ikigwira Apostle ma ukinyaga hau ndiramuiguirire mukinyaga hau reke ngwire memory kabie guthie kiongo gutagirwa atiriri hakohokana niki hadi naku ni thandu kwangaria hoboka riu ugahiana atia hihi tigete tu Apostle ndio kona ndirai na hau na ndihajina igwa heho hehoku
ndiciria horo wa mundu rungu rwa tiri no pati ya kuhona katuciarie wi rungu rwa tiri wa kariti uguo no rira inagia andu guku ngai rira ndicegera andu guku maica ona rira ndicire rura kwa ni ha hoboku riu ni kikira kire meciria-ini maku meciria maingi muno moru ngai ile mwana na uri kwanja ndari ndiika ndathiuruka ku kahora ndecire tareke ngere yone mukuru uyu uri ahiana uri aratwarithia maica kai ndakoraje muri ndamenya haha hena gwati uyu uri wetoka akorirwo ni maukionia na guku kana mandate collector ile mukuru igoti ni warihite ana hii akorirwo ni andu a VBA toko ni andu a VBA mamukorire makimoya moro gwa goko uri atwagagirie tunyaririre we okahume tugotware SK atarwa ndikuma riu otherwise kuhiena ati riu ri ngeithi nyingi ni kuri macambiki maitu na he mutimia kugeithĩtie muno witagwo Eileen nwana haha kwa ni mukuru-ini no akoragwo na haha handu hagwitwo Thika tuma nake anjira ngugeithie ukageithia kaitu kaitagwo Kate no arika no twana ka interview nake she's back anjira thio geithia apostle no mwe ni kumucerera Eileen ri no agwitu mukuru-ini akahika hau Thika muhiku muhiku ndikika muhiku happy married na ciana ngai ithatu ngainya na nginya muthuri wake anjira thio geithia apostle ndamo muthe tuthia live thio mugeithia apostle tukenaga niwe toni atuhithwagiria maundu maingi kuma hau hari muiritu mutimio etagwo Joki from UK anjira agwetereire muno tondu murikani ara mobilize andu Joki, are you mobilizing people? Turadi hada NN3 Northampton NN3 9AG na date tishajetie Ebenezer Church okay date tishajetie wow etugwikira kinya riri ka advert ka utwarikia ri tukumikira ka advert gaku okay na ni ukujuria tukurikana ni tukudire tudirikane tatuhe karamu tudirikane riri reason ni ratuma njoke ile atuma ucoke UK ona no gwandika haha awagiturehagira director witu reason ni ratuma njoke ku na githiaga Germany githiaga Spain githia Greece na Greek na kundu gwitwo Malta okay Malta no yo bururi ro Biblia-ini utacenjirie rito Malta okay na ni bururi wena history nene muno ya kanitha muno nene muno wow but anyway yes how is the going ni kumakirima ni nyonete ngai yes diamenyaga that's how powerful that God can be until you don't know the power you have until you experience it exactly nonyita na mundu gwito Mujiru takwatia etako Kariuki wa Goni ya Kariuki wa Goni yes na ni arajirite no ni aguka ni tugwika interview mu tuthie live ndamira no to in the next live to go the Tuesday ri tugakora nake nigera twa advertise mundu kwenda kumuria ciuria turi muthuri ucio ri he bata tumurehe Limelight-ini na reke ngwe mundu ucio ena maundu oi hena undu oi he bata tumurehe Limelight-ini andu mamumenye nigetha na ake interact na andu na tutige gutuikaga monotonous to break the monotony to ndari akorora Limelight-ini ri ndana ni wega tumurehe Limelight tondu ena kaundu ena kuhithu tutinako you are right ni gutikania nawe and the best thing kegwire mundu gwitwa Bamasi always etikagira kindu tari nakio ri uga gikindire ni ana together mundu wina kio ri ke uria kwagirire nakio no gikorwo we nwe mumenyi wa kila kitu ri waruruti we nwe mugongoni we nwe kigongona kia Yeshua we nwe kigongona kia nugu we nwe kigongona kia nyau we nwe kigongona ni ra defeat kindu gitagwo kiria essence ya consciousness tondu gutire kimenyi umwe wanyita na gukorwo ina information iri no growth na information no dikota kume divulge tondu akinya kirima ri
nini ndagĩrĩirwo nĩ kwaria mũndũ ũcio nĩ ndiamuonetere exactly ndiamũĩ atwakoria twetereire ũrĩa aheire ndeka ithano tu ndeto iria aheire 5 minutes ngĩmwĩra kira ndũkarie ndeto icio rĩngĩ tweterere higo tutiakinyĩte sure yes ngĩmwĩra kira ngĩona nĩ waste ndeto icio nĩ ikuma nĩ ikũtuĩka wasted rĩu ngĩmwĩra atĩrĩ kira nĩguo ngĩkũhũrĩra thimũ gwĩkũria harĩa mũkinyĩte nigetha ndĩmũhe rĩu stage ĩrĩa ingĩoya rĩ kana stage ĩrĩa niĩ ingĩ kaũndũ karĩa ingĩeka rĩ ageke tondũ ndona mbere yakwa nonyita ebe nĩ smarter than me that kalaini na ena kĩndũ itoĩ tondũ nĩma niĩ ndioĩ tondũ he kaũndũ kamwe ndenda ndakwĩra nĩkĩ tũgwĩka tũkwarĩrĩria ũhoro wa gĩtũmi kĩa ũcoke UK ya gũthiĩ reason for UK he kĩndũ kĩmwe ndarĩkirie kũmenya itoĩ tondũ niĩ ndeciragia kĩrĩma no kĩrĩma na Mount Kenya nĩ Mount Kenya kuma harĩa yambĩrĩirie ĩthiĩ ĩtuĩke nĩ Mount Kenya na gũtirĩ he maũndũ mana ndamenyire itaramoĩ na nĩ ngwenda tũgĩe na ibuku rĩa Gĩkũyũ ndikani kũhingũra Ezekiel 48 no carie rĩrĩ James version ya Gĩkũyũ King James version kĩrĩa kĩritaritũ kĩa Gĩkũyũ King James version Ezekiel 48 nitũgũthiĩ tũkĩmĩdiscussaga yothe tũgũthoma yothe but tũgũthiĩ bit by bit tũkaria tũingĩ tũgacoka hau tondũ he kĩndũ mũthuri ũcio andeithirie nakĩo na director Mũcarie Ngoni no tũmũgeithie thimũ-inĩ nigetha tũmũ-prepare rĩu tũmũ-unleash thĩinĩ wa andũ othe endi ũthamaki wa Ngai the kingdom of Zion nĩwanyita rĩu rĩ ndĩrenda gũgũcorera mabu etagwo Ngoni nĩ Mũnjirũ wa Gura wa mbarĩ ya Gura rĩu rĩ ndiĩ kana nĩ matikuona ndiĩ kana hatirĩ mũndũ wa kũzumu rĩu kĩrĩma gĩkĩ rĩ gĩa Kĩrĩnyaga rĩ nikio ndĩrenda discuss kaũndũ ndamenyire itaroĩ nĩ njũĩ nginya ithandũkũ rĩa Maathani harĩa rĩrĩ no harĩ ũndũ ndarĩkie kũmenya itaroĩ from this man yes na nikio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wakorwo nĩ ũĩ ũndũ rugaria no akorwo ũndũ ũcio ndũĩtie gũtuĩka nĩ ũĩ ti kwenda kũhĩmbĩria ndeto cio nengera ũrĩa ũĩ atarĩria ndeto tondũ andũ a Ngai nĩ manyoteire ndeto ĩno mũno you are only the source of information atĩ nĩ ũgũtwara mũndũ atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩa Yeshua ũcoke ũthiĩ kĩgongona kĩa Gĩkũyũ kĩa mũgumo ningĩ we nĩwe ũĩ kũu guothe does not add hatirĩ value ũratũhe nĩ tũkũmenyera ta rĩu niĩ rĩrĩa rĩkĩonaga ngĩ withdraw nĩgetha ngatigĩra mũndũ rĩu rĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩgayanĩtio maita matatũ nĩwanyita kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩgayanĩtio maita matatũ kuma haha kuma ĩno nĩ mĩgũnda ya andũ na kũrĩa thĩ biũ nĩyo mĩgũnda ya andũ rĩrĩa mĩgũnda ya andũ rĩ ndiĩ kana director no twĩkĩrĩre kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩma tu gũkũ thĩ rĩ gũkũ nĩkuo mĩgũnda ya andũ ĩrĩ nĩkuo andũ maikaraga woka haha rĩ nĩ hena kĩndũ gĩretwo tree line yes wanyita ĩno nĩ tree line ũngĩthiũrũrũka Kĩrĩnyaga round rĩ nĩ harĩ section ya mĩtĩ mĩtheri kĩndũ ta kilomita 3 warie wa kilomita 3 gũthiũrũrũka kĩrĩma gĩothe round wathi kũrĩa Kĩambuthia nĩ ũgũkora tree line nĩ kũrĩa kũhandĩtwo nĩ kũrĩa kwĩna mĩtĩ yes kũrĩa kũmerete Yeshua wauma tree line rĩ harĩ kĩwerũ wanyita kĩwerũ kĩmerete tarĩ nyeki manyeki ũguo matugi make na ihiga na rũnyanjara rwa ihiga rwambatĩte ũguo rĩu wauma haha rĩ ũcokaga ũkambata rĩu harĩa ũgathiĩ nĩgetha ũthiĩ temple na nĩho pikire yes na kĩrĩma gĩoka maita matatũ iria nyama na ũkĩ wanyita mahiga matatũ ma Ũgĩkũyũ ma kũruga wanyita mũthuri mũtumia mwana wow setup ya family yoka rĩu rĩ haha he mĩtĩ rĩ ũguo he mĩtĩ mĩingĩ ĩno rĩ this land is not considered holy nĩ tampered tondũ andũ aya mokaga kũrĩithia gũkũ
andå aya mokaga kå mä gå kå nä kä wonire twendä tå na cioro tå gä thiä kä ambuthia nä må kui mondo atwä rä tå thiä na cioro tondå twathiaga kå mä rä u rä må gä akä gä re kahinda må thiä kå njogu nä koragwo na kä oro kå u tondå njogu nä mä yaga kå u rä agä kå mä kå u no wanyu må tiagä kå mä kå ä hagå rwo nä mainå kä rä mano wa kä u ndomo nä macaikobandi mawana rä u warä kia gå kå turirainä raåndi å guo ihä na raåndi rä kå gå tirä magongona marutagä rwo aca tondå already tampered wanyita rä u å goka warä kia immediately mä tä wanyita na nä ho rä u twaithire tå gä kinya Moses camp wanyita kwambata harä kä anda rä wakora haha hena mä tä ndikane matu ta zumu å ikå rå ke kä anda hanini director ta zumu å ikå rå ke piå rå nyanjä rainä the flatland ä yo yuma nayo the same picture ä yo uma nayo nä tå kwambatagia tå renda kuona the flatland mabå rå-inä na kå rä a kwä na mä tä gå kå kä anda nä må kä rä nyaga rä u ndukana nä yanyita ti kå u igå rå chini yake chini kabisa pandisha good twende ai baba si kupanua panda tunataka kwenda base kabisa chini asio hiyo gucia posto ino ri ndire na necarie ke haria hena kirima kina miti guku thi caria haria kenda haria hena miti caria kirima kina miti then weru-ini then kuri weru-ini then kirima iguru we start from the miti kienda chini abai niranyita abai ndo ya abai ndio na every family lakini ndia remember very well kulanda akuonete unaona haria herori roro yes uko no atuonie kienda miti pio start from the foot aje kuma haria maguru-ini makire maria kiambiriirie kuma yes ere nio turira ino ni shrubs yeah riu haha ri riu niho haha riu haha riu ino ri ino nio turiraini turiraini ni miti haria imerereire yes wauma hari miti ri ukaga shrubs-ini india nona riu guku manyeki macio na tumiti tukuhe tuguo wauma riu hau ri ukambata ugathie kirima kuria iguru kirima iguru niko peak yes riu ndenda point yakwa iri ri haha hatiriraini ri hatire kigongona kingi kiru hau tondu ri ni hathahie okay hatire kigongona hatire ndungikira kigongona woka riu warikia tiriraini ri ukaga shrubs-ini iria around the mountain yes that is considered a holy ground okay wanyita riu taru haha kiambuthia guku kiambuthia haha na kiongona kia Yeshua ri na giki athuri mathiaga ri hau already ni hatha hau ni otiriraini hau gatire kigongona kiki kiro hau okay yeah so hau gatire kigongona ekira x kiambuthia yo the hau ri hau gatire kigongona tondu iri along the tree line okay riu nigetha wauma tree line immediately ri waingira haha ri kirima riu kuria nona riu yeah kiruri-ini giki uguo urona iyo ni the holy ground noita no kuria kienda ni ukuona kwina miti kuria kienda piu kwina miti iyo riu miti thiini wa miti iyo ona ni kuo nyamu cikaraga ni kuo njogu cimeaga ni kuo kimeaga ni kuo andu mathiaga kunango that is not considered a ground for worship okay wanyita no riu guoka rũriĩ-inĩ rũrũ rĩ gũkũ shrubs-inĩ rĩ rĩu nĩyo ĩtagwo holy land round the mountain nĩkuo rĩu magongona marutagĩrwo na nĩkuo rĩu haha twarĩ nĩho Bethsheba kana etagwo Bethsheba kahiga-inĩ hau nĩho okire agĩikara hau nĩho makiririe na hau nĩho akuĩte gifts agĩũka kuona Solomon wanyita kuma hau ri tiga kuete gifts ti hau guko ha ni guko okite kuruta igongona akinya hau tondu okite na ma high priest ri o matigirwo hau tondu hau niho athamaki the grey land ino tumetaga the grey land ino ya shrubs ino haha ri niho riu athamaki marutagira magongona mao okay wanyita mauma haha ri athamaki makinyaga hau nao athĩnjĩri ngai makambata kĩrĩma kũrĩa peaks-inĩ wanyita makambata kĩrĩma
magathie nginya haria pikine haria hena temple niho mathia kurutira igongona riu agithĩnjĩri Ngai nio mathiaga kĩrĩma igũrũ magathie kuruta igongona nao haha gatagati-inĩ ri niho hena peak niho athamaki andũ othe mokaga no matiambataga haria gũthie kuruta igongona no nyita na ĩno ya kĩanda rĩ iyo nĩyo tree-line ũthiũrũke Kĩambuthia ũguo ũthiũrũke ũguo round Samsoni waukũkio na Nyuki round hena sehemu yo ya gĩthaka ya mĩtĩ ndanyita so point ile ndanyitire ndamenyitire thĩinĩ wa Ezekiel 48 thegio Ezekiel 48 Ezekiel 48 turutie mwai wa mbere na kuma round ũguo tree-line yothe rĩ kuma harĩ tree-line gũthiĩ peak-inĩ rĩ ni 25 kilometers round the mountain waingira Samson Corner kuma harĩa he mĩtĩ wambate ũguo 25 kilometers waingira ha kuma harĩa mĩtĩ Old Moses kuma harĩa mĩtĩ ĩthirĩire kũingĩra na kĩrĩma thĩinĩ ni 25 kilometers kuma Old Moses ikũrũka harĩa kĩanda nona harĩa andũ atumia maige mokire magĩtigĩrwo nĩ ngari kwambata nginya peak-inĩ ni 25 kilometers ũngĩingĩra mwena wa Kĩambuthia ume rĩu gĩthaka-inĩ ũthiĩ tree-line harĩa ĩthirĩire kuma hau gũthiĩ peak-inĩ 25 kilometers ũngĩthiĩ Samson Corner ũtuĩkanie gĩthaka ũthiĩ harĩa gĩthaka mĩtĩ ĩthirĩire kuma hau kwambata ni 25 kilometers wow to the peak yeah ciothe cithiaga 25 kilometers na direction na the duration ya time ya kuma the tree line ukwambata kuhaiki guthie maguru ni 3 days each round kuma riu at the end of the tree line haria riu shrubs the Holy Land yambĩrĩirie kwambata nginya to the peak ni 3 days aya ũrĩa thiaga thikũ ithatũ no anyita arĩa nginya thũngũ ambata riu kwambata nginya harĩa rĩ ni 3 days ndũngĩthiĩ na thikũ nini kana nyingĩ ndũngĩthiĩ na thikũ nyingi ndũngĩthiĩ na nyingĩ number 2 nĩkĩ gĩatũma ũrĩa ũrambata nĩ 3 days atĩ kuma haha Holy Land yambĩrĩria kwambata ũguo rĩ ũthiaga ũgĩtheraga okay ũthiaga ũgĩtheraga nginya ũgĩgakinya peak ndũgũkorwo na gaceneni ka ũrimũ ũrĩa ũkoragwo naguo na gũkũ kĩanda okay kandi kũra kwĩiria ira tiko kũrĩa na nĩho mabaraũ magĩraga ira nĩgetha magatuĩke athamaki kwao na nĩho magĩraga mathaga tondũ ira nĩ ithaga na harĩ na indo ingĩ magĩraga kũu Rũnyaga na andũ ingĩ ciagĩragwo kũu igũrũ rĩu ciagĩragwo nĩ mabaraũ nĩkĩo Acemba mambataga na arĩa angĩ mambataga makinya hau na arĩa magathiĩ kũgĩra ira rĩu nĩrĩo macokaga narĩo na rĩu gũka haha Old Moses ihiga-inĩ rĩu rĩa Acemba rĩ njĩra ĩyo nĩyo magĩraga makĩthĩ magacokera na Nyuki magathiĩ Marirarĩ magathiĩ makaumĩrĩra Ethiopia nĩo he kĩrĩma between Marirarĩ na Ethiopia harĩ kĩrĩma kĩngĩ kiu nikio ni beacon riu indo ici ciothe urona nginya kahiga kau toikarĩire rĩ it's one of the beacons na kĩrĩma kĩrĩa nĩ beacon harĩ indo ingĩ mokaga makĩmenyaga iria meragĩrwo mwathi mwakinya hana he kĩrĩma mwathi hana he kĩrĩma mwakinya kĩrĩma kĩu rĩ harĩ ihiga rĩhiana ũũ icio nicio ciĩtagwo beacon okay ucio ni mwena wa Nanyuki wathi mwena ũrĩa wa Kasore mwena wa Nyĩrĩ rĩ na wa Batari wauma riu tree-line ĩno wekire Holy Land waje kũmbata na Holy Land rĩ 3 days rĩ ĩgũthiĩ gũkumĩrĩria harĩa hena the Star of David exactly yeah nanyita na gukinya harĩ Star of David ni 3 days he kaũndũ ndĩrenda ũnyite atĩ kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ kũrĩa Kĩambuthia gũthiũrũrũka ũguo kũu mĩtĩ-inĩ forest-inĩ that is not a Holy Land that's a defiled land nĩkĩo ũrona andũ mathiĩ kũruta magongona kũu maracoka kũgĩa wĩiru wa kũhĩtĩrĩria arĩa angĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũka mũtiagĩrĩirwo nĩ gũthio kĩrĩma nĩ gĩakwa niĩ nenie rwanyita tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩtagwo kĩa Ngai kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ wĩiru
kĩũngano gĩa Ngai gĩtirĩ rũcambio kĩũngano kĩa Ngai gĩpromotaga thayũ nanyita atĩ andũ ngigwa andũ nĩ maroka kĩgo kĩrĩma-inĩ moka kĩgongona-inĩ you embrace them tondũ moka the Holy Land mũndũ wothe ũkinyaga Holy Land ndarĩ mbara na mũndũ wothe ũkinyaga Holy Land ndaugaga atĩ gaka kũrĩ na andũ maroka gũkũ matiroka wega ũkanie nĩ custodian wa kĩrĩma gũtirĩ custodian wa kĩrĩma kĩa Ngai kĩgomba kĩa Ngai kĩrangĩragwo nĩ Ngai nanyita tondũ nĩ kĩrĩ araika akĩo anybody tayo nĩ wandĩcio momaga Ethiopia makahĩtũka Gĩkũyũ haha tani tũthome Ezekiel 48 Ezekiel 48 tutie kamũrainĩ ka mbere njĩre kana ho mũhaka wa na rũgongo ũkoima o iria-inĩ rĩa Mediterranean werekeire na mwena wa irathĩro ũtuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩa Hediloni ũhĩtũkĩire itonyero-inĩ rĩa Hamothu ũgerere itũũra-inĩ rĩa Enoni ũthiĩ ũguo o nginya mũhaka-inĩ ũrĩa ũhakaine na mothamaki ma Damaski na Hamothu mũhĩrĩga o mũhĩrĩga ũkagaĩrwo gĩcunjĩ kĩmwe mũhĩrĩga o mũhĩrĩga ũkagaĩrwo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa bũrũri kiume mũhaka-inĩ wa mwena wa irathĩro gĩgathiĩ o iria-inĩ rĩa Mediterranean mwena wa ithũĩro rĩu tũtũre Mediterranean nĩ mwena ũrĩkũ mwena wa katikati era mwena wa day mwena wa Egypt exactly ndeti hotokere na Suez Canal kati ko Mediterranean ni nakuo ndeti kweli rĩu rĩ tũngĩrora River Nile rĩ tũtũre River Nile River Nile yuma kwĩthorete kũ River Nile, I think Victoria. Yeah, exactly. Ethiopia, Sudan, Egypt. Exactly. Nanyita. Roende kwa bata kana wikuruka. North ni nako. North ni kwa bata. North ile si ni kupanda. North Africa iko. North Africa imo noliko. Egypt, Algeria, Sudan, shira was in northern part of Africa. Okay. No Nigeria East Africa ekaba egadi ni kwambata ya bataga kane roende kwambata robata kane guikuruka ugu mweno cyo twiragwa ne north ne north kane south it should be south kweli hadi watu hegesha goe ndio kade ndio diamionete yeah the south it should be south yeah nanyita kogu ari kuma Kenya ye mwena wa rũgongo Ethiopia ye mwena wa kĩanda Sudan ye mwena wa kĩanda Egypt ye mwena wa kĩanda ugo na Mediterranean ye mwena wa kĩanda okay heka ũndũ ũrauga heka ũndũ ũrauga tondũ ndirona rũĩ rũkĩambata no tondũ nothi nĩ nothi nothi na gĩthũngũ kĩa Saturday 3 amba kundu nothi nĩ nothi ĩ rũgongo south nĩ kĩanda rũĩ rwa Nile rumaga kĩanda rũgathiĩ rũgongo kana rumaga rũgongo rũgathiĩ kĩanda rumaga rũgongo rũgaikũrũka nĩkĩo maĩ marĩa Mount Kenya makanyũrũrũka tondũ Mount Kenya nĩ kĩrĩma makanyũrũrũka magaikũrũka tondũ kĩndũ verse 10 tatũre verse 10 athĩnjĩri Ngai makaĩgaĩrwo igai rĩao gĩcunjĩ kĩu kĩamũre coka verse 6 coka verse 6 ukakorora we rogatiriri now they'll be no muhiriga o muhiriga ukagairwo gicunjĩ kĩmwe kĩa bũrũri kiumĩte mũhaka-inĩ wa mwena wa irathĩro gĩgathiĩ o iria-inĩ rĩa Mediterranean mwena wa ithũĩro. Rĩu rĩ irathĩro nĩ rĩrĩkũ? Irathĩro nĩ kĩ? Sunrise. Yeah, exactly. Nanyita. Sunrise iko mwena wa east. Yes. Ĩgathiĩ west. Nanyita. Rĩu rĩ tũng'ethagira kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na kũrĩa riũa rĩcomokaga. Yes.
east riu andu aya makagairwo kuma mwena ucio wa east mathiũrũrũkĩirie ũguo round tũgĩkorwo kĩhanini aha mĩhĩrĩga ĩkarũmanĩrĩra taũ ĩrutĩtie na mwena wa na rũgongo nginya wa kĩanda Daniasheli Nafutu Alimanasefu Efiraimu Reubeni Juda tukathi inyanya kagwatiriri gicunje kiria gikarumira mihiriga iyo nikiamurwo kajokere ringi gicunje kiria gikarumirira mihiriga iyo nikiamurwo gikamurwo ni undu wa mahuthiro ma mwanya gigakorwo kiri na wario wa kilomita 12 na nuthu kilomita 12 na nuthu riu ni kuma haria kirĩinĩ haria hatuĩka nĩ holy ground wanyita kuma gũkũ haha nona haha hai mĩtĩ ĩno kwambata nginya haha holy land nĩ kilomita 12 na nuthu round riri atwangai haya kuma mwena wa rũgongo nginya mwena wa kĩanda no rĩrĩ gigakorwo kĩrĩ na ũraihu o ta wa icunjĩ iria ikaheo o mũhĩrĩga kĩrutĩte mwena wa irathĩro kinya mwena wa ithũĩro na rĩrĩ hekalu ĩgakwo gĩcunjĩ-inĩ kĩu kuma haha twarĩ kwambata nginya haha hekalu ĩ haha ndirakwo nja ĩ haha tũkĩambũthia hatũ twahirwo ĩkaigana rĩmwe nĩ nja ya harĩa Ngai hekalu ĩrarĩrĩrio ĩgakwo thĩinĩ wa gĩcunjĩ-inĩ kĩrĩkũ okay kuma haha tree line kwambata kũu nĩkuo temple nĩkuo the holy land hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩtĩra Ngai hau aya haya thina mbe haya ndikuona tende twe ugu ni mukamurira mwathani gicunji kia mwanya gia kilomita 12 na nuthu gwa kilomita 10 gatagati ka gicunji kiu haya 10 kau gatiri athĩnjĩri Ngai makagairwo igai riao gicunji-inĩ kiu kiamure gicunji-inĩ kiu kiamure niho athĩnjĩri Ngai makagairwo hau niho hathĩnjĩri Ngai kuma riu hau ni ũthĩnjĩri mũtheri tina gũkũ tiriraini-inĩ tina gũkũ nja kia ni kuma upande juu sasa upande juu 12.5 kilometers na he handũ gũtie 25 km from kuma ha kwambata kuma haria andũ marĩ mĩhaka-inĩ wa andũ kuma hau kwambata nginya rũgongo nĩ 25 kilometers no kuma tree line harĩa thirĩire kwambata nginya harĩa piki-inĩ nĩ 12 kilometers 12.5 kilometers koguo nĩ haha rĩ gatagatĩ gaka hau ha 12.5 nĩho hekalu ya Ngai yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ hau turari uthiũrũrũke kĩrĩma kĩu raũndi kĩna 12.5 kilometers thĩinĩ wauma kuma trĩ-inĩ ũcoke na nja nginya harĩa andũ makĩte rĩ kuma hau nginya harĩa kĩrĩma-inĩ rĩ nĩ 25.5 kilometers round katũthi na mbere twĩiguĩre ndeto ĩ haha athĩnjĩri magahe gĩcunjĩ kiu kuma gĩcunjĩ kĩao kuma mwena wa irathĩro nginya mwena wa ithũĩro gĩgakorwo kĩrĩ kilomita 12 na nuthu ningĩ kuma mwena wa rũgongo kinya wa kĩanda gĩkorwo kĩrĩ kilomita 5 hekalu ya mwathani ĩgakwo gĩcunjĩ-inĩ kĩu o gatagatĩ rĩu gĩcunjĩ gĩkĩ kuma haha nĩ 12 yes cithi haha acoka athiĩ ũguo wanyita wariĩ gũthiũ nĩ 10 mwena ũmwe nĩ 10 na mwena ũmwe nĩ 5 kilometers
Mama 10 kilometers na kwa bato ni 12. Hau niho hekalu ya giro ni gwako tie kainiga na rimu kana abadia kwenda maraka abadia kuria gimaraka abadia kuria gimaraka soyo kuri sorio koguo ni yao iyo ni yao. Ningĩ kuma mwena wa rũgongo kinya kĩanda gĩkorwo kĩrĩ kilomita 5 hekalu ya Mwathani ĩgakwo hau gatagatĩ tuthi na mbere. Haya, gĩcunjĩ kĩu kĩamũre gĩgakorwo kĩrĩ kĩa athĩnjĩri Ngai a mbarĩ ya Zodoku. Acio nĩo Zadok yani Zadok na gĩthũngũ rĩu matikendekete na ũgĩkũyũ. Acio nĩo mandungatĩire na magĩikara marĩ ehokeku harĩ niĩ o matigana kũgwatanĩra na Aisiraeli arĩa angĩ gwĩka ũru. Acio nĩ andũ nĩo metagwo the Nazarites. Okay. Ta mũnjiro ũcio twakorire hau. Okay. Acio nĩ kwĩhinga purposely because of God. Okay. Ndekwenja nginya njuĩrĩ nĩo metagwo Anazarene. Matienjaga nginya njuĩrĩ. Ta ũrĩa andũ arĩa angĩ a mũhĩrĩga wa Lawi mekire. Haya, koguo nĩ makagaya gĩcunjĩ kĩa mwanya kũhakana na Alawi na nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ gĩtheru mũno gũkĩra iria ingĩ ciothe. Nĩkĩo gĩgakorwo kĩrĩ gĩtheru mũno nĩ harĩ igũrũ piũ nĩho hatheru mũno gũkĩra any other part. Onao Alawi nĩ makanyita gĩcunjĩ kĩa mwanya mwena wa kĩanda wa kĩu kĩa athĩnjĩri Ngai ona kĩo kuma irathĩro kinya ithũĩro gĩgakorwo kĩrĩ na wariĩ wa kilomita 12.5 na kuma mwena wa na rũgongo kinya wa kĩanda gĩkorwo kĩrĩ kilomita 5. Mwena wa kĩ Alawi. Yes. Coka na gũkũ mwena wa kũndũ gwĩtagwo Samson Corner. Yeah. Samson Corner niho twĩna njĩra ya Ngai na niho twĩna ndaraca ya Ngai na niho ithandũkũ rĩa Mwathani rĩambatĩirio. Rigathi nginya kĩrĩma-inĩ harĩ igũrũ 12.5 kilometers. Ndaraca ĩgeretie gwakwo nginya nĩ Macaina makamĩmomora rũcinĩ makamĩkora ũrĩa maramĩkorete. Tũgũthiĩ handũ hau. Tũgũthiĩ UK niho. Ya tutaenda. Tũrathiĩ pilgrimage. Rĩu raini ĩyo nĩyo tũgathiĩ. Mĩrango yothe 4 gates cia kũingĩra kũu. No nginya tũingĩre tondũ nĩ ĩrĩgĩte mũciĩ nĩ biblical. Tũkinyĩte kĩngĩ ona gĩcunjĩ kĩu kĩamũrĩrwo Mwathani kĩnjoke na hanini tu nĩho ndĩhĩtĩtie 14. Gĩcunjĩ kĩu kĩamũrĩrwo Mwathani nĩkĩo kĩrĩa kĩega mũno thĩinĩ wa bũrũri wothe, gĩtikanendio kana gĩkũranio na kĩngĩ ona kana kĩheo mũndũ ũngĩ o wothe. Nĩ gĩcunjĩ gĩtheru na nĩ kĩa Mwathani. Gĩtikanendio kana gĩkũranio. Manyita ũguo hatirĩ mũndũ batiĩ gũkũnengera gĩkĩ gĩtũ gĩa kĩambuthia twaheirwo nĩ thirikari. Manyita gĩtikanendio kana gĩkũranio. Ũguo nĩ handũ holy of the holiest. Ririkana Uhuru before arĩ wathani-inĩ nĩambatire hau tũrarĩ aikarire hau 7 days. Nao niho atumia arĩa maumĩte Israeli arĩa mamũreheire ithandũkũ replica rĩa Mwathani na makĩmwĩra oye coro ahuhe nete media ciothe cia thĩ amere gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa gĩtheru gĩtagwo Mount Zion. Na tũiguire gatagatĩ ti andũ mwete gatagatĩ hau niho gatagatĩ ga thĩ. Hanyita gatagatĩ ga thĩ rĩ gatagatĩ ga thĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo tũciĩtaga atĩa North Pole na South Pole. Wanyita Israeli yarĩ rĩ ĩ mwena wa rũgongo ĩ mwena wa North Pole na kũrĩa very far away from the metro. Na mwena wa nakĩenda nĩ kũrĩ mwena wa gatagatĩ rĩ niho ikweta ĩtuĩkanĩirie. Harĩa tũingĩrĩire gĩtire tũingĩrĩire rĩ hau niho ikweta ĩtuĩkanĩirie. Hau twarĩ rĩ wanyita hau twarĩ hau twarutire igongona hau niho gatagatĩ niho ikweta ĩtuĩkanĩirie.
Nanda nigetha gathie kaumira na kuria ndaragwa ikamira Ikipia igathithie ti uguo hau niho gatagati na niho tore kigogona gikakorwo gatagati ka gathi na hau niho Zion iri Mount Zion Mount Zion gatagati gathi koguo citwiragwo na gukwa nganga ucio ni uguruki tole tuonaga haria kiria hau hanyu ati andu angi makiuga ni maguthia atiriri anga ni maguthia gakuona Zion na kuu ukarihaga mbeca nyingi guthie tende Zion tende matigioke hatu matwariro ha Zion twende the mystery behind Mount Kenya ndio topic yo muthi yes iga 15 kauga atiriri to tutikumegete ikahuthagirwo ni undu wa mabataro ma muingi wothe mundu o wothe no ature ku ona akihuthire mundu o wothe no ature ku na akihuthire wega nigigakorwo na itura o gatagati gakio 16 itura riu rigakorwo riria dikwea o mwena ugakorwo uri mita 2,250 haya tukathi namba 17 ito mikono yes miena yothe ya itura riu ni gugakorwo na kiwanja githeri kia mita 125 hau kiwanja githeri Ndarika kuria tware ngona atiriri ikae twakĩrio Biblia-inĩ thĩinĩ na ithuĩ hau twari kiwanja githeri tutiakĩonio haria kiwanja githeri itura rĩarĩkia gwakwo gĩcunjĩ kĩrĩa gĩgatigara na mwena wa nakĩanda wa gĩcunjĩ kĩu kĩamũre gĩgatuĩka mĩgũnda ya kũrĩmagwo ni andu aria maturaga kuu itura-ini riu ni wale mena kuria kianda for the tree line acio niko kuri maguri Daudi haya migunda iyo igakorwo iri ya kilomita 5 kwa 2.5 mwena wa irathiro wa gicunji kiu kiamure na kilomita 5 kwa 2.5 mwena wa ithwiro wakio ni Daudi na niko igwa twaheaga migunda ya forest tukareme nitugachambua reke mundu gwitwo Mujiro aletwo Mujiro wa Goni next Tuesday yes ni tugachambua nake mo nigetha tutaririe mo tuthie dipa nigetha nginya tu prove andu Mount Kenya ni Mount Zion sure biblically ti ati kuhe andu na kanua na tumataririe uhoro wa muthengi wa mugumo ukaririkana nego kana muthengi wa mugumo na muthengi wa mugumo nigetha uneo muthengi uniagwo na ni igana Kenya ndetete gwicene ano tino ni tukaria muthenya ucio well riu yes mundu gwitwo wa Munyoro is coming back hot akwatuka ni holiday watuka ni Thursday no thita kwatuka holiday akarugamia bururi uguo ka ndege igacukira Eldoret gatuika rira ni riathuka mutadu hakuna mutingiriski maisha maandu aikorera ni agithuka mutingiriski maisha magacagua he is a property of the Republic of Kenya and for his safety no ndiagici ati aikoni gake ndai bato gutikire gacuka JKI ukirika ngegiria kurugamio tu aikoni rira ni gagithuka tirira riothe ciothe igithii na kuu nikikugiria ndege ciothe irugamio na itoro Mombasa ciothe na igitoro Githumo tondu wa mundu umwe no atoro Githumo tondu wa mundu umwe yes tondu ti mundu issue ni umati andu ya magakorwo maumirite gutunga Gachagua no arikana huru makiuma hegi if you no arikana mativagiuka wega that's the point uria ara Gachagua rari ti America rari na bata nayo ni kwiyunura oke mugeni ari kwiyunura riu oke nigetha acambikiro oke ari mundu ungi fresh
na kundu kwa rari apostoli kundu gutwa America ri wina manoga thabari tuoro ni aracemanirie na congress aracemania na system cia thirikari tondu ni about the portal ila ngai ratunengerire iyo ni obara portal ugo turari gwika kirima niguo angiekire handu ha guthii na kuria tondu America iraruira portal ya Kenya Ng'ime iraruira portal ya Kenya tondu portal ya Kenya ri nio springboard ya revival ya gospel revival ya mafururi one world order maradipedi na portal ya Kenya portal ya Kenya yatuika activated nimekuhota kuingira system cia one world order. Okay. Portal ya Kenya yatuika activated towards the different uria turamia activated na turate cover riu one world order ni radirire Gachagua arari kutuika briefed kuhandu meciria ma one world order. Koguo no kwathia gacamania atianga nako hari undu ungi wina kuwe kwi tukandie tu kuria matiangia thie tondu na andu acio thene mena samoneto ni mathire makibango na makiro we ukaruga magite giki ukaruga magiki na mbeca cia gwika uguo yothe nicio ici tondu interest ni gucokia Kenya na nikio raigwire Trump riu auga atia auga ni marenda kurumira gucaria record ya Kenya corruption tondu Ruto riu ni maragire na candidate ni marike na President Ruto ni marike na kiriu ni maragire na candidate riu plan ile hori tukumweheria ate na America ona onde hinga cia gathe na gutu no kurathi na mbere ona gutu no kurathi na mbere Gachagua kamona na guku ona guku ni masamoneto ku Gachagua Matiang'i Kalonzo mundu othe urenda giti we mwenda wa Uhuru tondu Uhuru niwe coordinator wao na Uhuru akiri kuria State House na ndio makenete muno etaba political gimmicks wacha etaba political gimmicks na kula leo lugari mamenya leo all different machamania koguo ati uri tozio etaba diversionary politics kila rikorira rugagiro kuri America na ni Uhuru mubangi wa rikori riothe nigetha gwikirwo mundu ugukorwo friendly na kindu gigwitwo one world order. Okay, wanyita na mundu ukuhota gukinyeria ke maundu macio mothe with an intention ya to make sure mugikuyu on board to the whole process no ginya mugikuyu ari korwo on board. Okay, Ruto ndekirire mugikuyu akorwo on board nikio plan yao through Ruto ya failure mundu plan ya kwa jamaa bitie gwikira na mundu gwitwo Obama na ke Obama is an American but a Luo not a Kikuyu tondu kigongona nikio ndamba gugutwara kirima tondu kirima kire nikio poto nikio giathaga thi nikio control agathi so na nikio kuu ni kuyari dwelling place ya Jesus Christ ya Hamashia tihabinga Hamashia kuni ku dwelling point yake yari kuni ku dwelling point ya Musa andu ya wothe rona Biblia-ini tondu kirima kiu nikio kiathaga nikio the system hari kinyete thiini muthi uyu ri ni kirima kiu gia Zion na nikio Jerusalem ugicokorore the other day nikurari nyamureta kwa red heifer yes ile cia irathija gutha kurari na gicanja matene guthijo nironekire kuma twathikire maundu wa migwa ringi acha ande ukaya kuire story yo nirathirire tondu ni gucenjania macenjanagia njata ya kirima giki matransfer mamitware Israel nigetha gutuke kirima giki nikio kikuria etagwo shift gurute baba masi gurute we hakiri ciaku ciothe ndiciekere hari mwangi na cia mwangi ndicirute ndiciekere we na no gurute hakiri ciaku ciothe gwikire makongo cabbage na nimeka gugotodu makongo digi cia makongo cigekwo gucikahiena ria tombo hianaga wanyita magaciariria makaruta hakiri ciaku magaciariria ici magaciekera hau ciaku cikoyo cigathi gutumirwo ni mwana wakwa atiriri kane hotuga nginya horo aja ta ici kuiyagwo gwe ndiko niko kundi agutariria ni ndiko ndithadie dipa akoita makongo ndona ndiko ndithadie bita mundu etagwo aguri no nyingi ni ndireketwo uguo
na rienda ndia tumedia tungihatwa ngurino ingi cina uo niguo majikire ina no agota ngurino ndari kana itisha tiga icaja mangurino ici itisha tiga no ingire tingeretio ya shetani ya kulide kai shetani ya kulide atwaritwo we na ngiye ragia tiriri yes what is this too much ati no ngiye kare social media akiriaga social media woni wakwa ndireka mugunda kangia thondekete ai nikio gathondekete na mukambere hakahi arega ni kaitie na ndumo ukiraitire na ndumo andu acio ni ugwati no ko ni makongo me muto riu kana muregeti wa hoiti Ito no kulira arira tumuraririo ni kindu ni makongo arute totomba akiri age hari ungi ningi unyuaga mundu na straw akakuushia hakiri akaoya straw ndire gukira etagwa spiritual witchcraft right akoya straw nanyita oya straw ri agaikira yogurt dani ne yes ndio yogurt ya mata ugimita rege de kohia no tobo pio akagushia tobo akuothe akaunywa in the spirit ukanyweka kaje gutemea muno niko kunyita na andu angai nikiwa iba mundu ya shetani akufanya akulinde na ile yake muri haki nani amelindwa kabisa amechughulikiwa vizuri na ndende kwa muthuju numutire wira yes na ararutirwo ni kandu karia gaothe araria ona atwa matathi yes matamacio makamurutira wira ciugo cihinya yes ugu ndakwira meka makunjaga makongo magathondeka tari tombo ri piana makacoka makawariria makaruta tombo waku bamase makariria tombo waku kauma makwatwakira mokongo maya thiini wa muto wake kwisha mwana wako gatuika ndoro na gatuika ndoro piu no horo cio gathira riu tuma agacagua riu gacagua ri yes maundu macio nimo arari kuruta tombo uyu ekirwo tombo uyu ko we expect mundu tofauti ti gacagua uria muroe kwari tofauti no ikora more vibrant kuringana na system uria mareka kumaseti kana ko less vibrant agikorwo ni marona no mena candidate wao tigacagua of which tigacagua candidate tigacagua candidate wa komena candidate uria marenda go promote na tigacagua no atuike kiremidia kia kurehe uria marenda gukarehe ni mekumwembrace mamutware hau mamucenjanirie kira maramucenjaniria riu mamugraft gradually o kahora bakimweliminate ko kahora nigetha candidate wa uria marenda kabatira okay nani akunyitwo tondu gwatuika ni atuhukire muno kunyitwo gutire na authority na matina undu wa kuhota kumunyita naguo tondu yo njitagwo allegations agiro guka abiandike statement tondu niwe wa rehe allegation agiro kwandika statement getha mamunyite against the statement okay undu ria we hawari ni wa social media ni wa YouTube YouTube yo ni edited uti mundu ngitikira muno propaganda ya kunyitwo ndiri mwena wa thirikari ni andu agacagwo mara propagate uhoro wa maibie mundu uyu kuhariria ukadigetha gikuyu giothe tukaumira kurangira gacagwo ndakanyitwo chokia agakomena muka na hakareni cioguruki mukumenya inyue I tell you yes ni kuibia tondu nginyitwo ndu allegations ya YouTube tondu ni edited kuna mena clip raw clip na ko nio moire wanyita nio ti mundu ungi woire ti timu ya gacagwe yoire nio andu a NSIS moire ni mena factual umakomba kumirehe igoti-ini Kenya igoti ria Kenya ria mbere verify ati nyamu ni original ti tampered with ugo no itumike a party evidence ni kwina nyamu yetu AI riu cira nikita andu magitwaro kirathi guthoma uhoro wa AI na implication ya AI na social implication na itakuta legal implications economic implications nigetha indo icio mathondeke watho mweru wa AI tondu AI ndiri na watho
Asha. Ndio takuthitanga mundu na AI. Haya, tuhutie tukiumira. Hari president muthenya wa Monday ni ari na mushamanio na ODM na UDA. Na gukorogo Karen. Na big statement yarehire urugari muingi muno na nikyo tukwete andu tukari horo wa thande cia kiuteti. Akiuga abunge. Milioni 10 nake moria ni cia mukinyeire. Undu ucio no atumire andu marigwo president Uganda. Ati milioni 10 no muhakani no ciahakanagwo niki no anegerio kia gukinyia kaundu gaka kadirikania hindi twario haha tukiaria uhoro wa kuimpichwo Gachagua na andu makiuga ati kuri mbeca ndute bla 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 no kuteka ni confirmation ya the same kwani atiriri mundu ria urutete mbeca nyingi muno cia kuhakando ni Ruto yeye mwenyewe wanyita taru higo ya Gachagua ri ne ndakwire ga clip the Safari Park ukejira tutigwekira tuguthitako tukugirwo wanyita higo ni kionjuri wari na meeting na hau okay na wa Muratha na adore mari anti Gachagua macamanite Safari Park na niko magayagirwo mbeca kijiri no wa kureicaga mbeca nigetha abunge mahithurwo mbeca nigetha makaibichi Gachagua abunge ike maniro ciringi ngiri 30 nigetha maimbichi Gachagua matendiwe mbeca nyingi cinakureire ni ciringi ngiri 30 nigetha muno agikuyu ayo mundu wothe wavotire against Gachagua maniro ngiri 30 ti mbeca cinakureire ici ronire Ruto akiaria horo wacio ri ti related noguo arenda ithuĩ twĩcirie mundu gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa ri arathire handu harari motion irarehagwo mbunge na motion irarehagwo mbunge ri irari ku discuss ka issue fulani na uko ka issue fulani no leader wa majority tu andu anigetha horo cio suppress ri Kimani ni athire akioya 103 million milioni igana rimwe rĩa ithatũ nanyita atwarira mbunge tondu ambunge gucia mari maheyagwo milioni 10 yani 300 million kido 300 million ndio maheyagwo milioni 10 nigetha mathi mahitukio ndu ucio kana mafiki ndu fulani Kimani wa Icũng'wa ri arathie araka project yake personal ya 103 million 0.8 nanyita aragura ni real estate aragura no cio rafunikira na reka ngene ragura indo ingi Dubai no Ruto ri kirege atumaguruke ni riri ndanaria onake project ini yo niko igwa na view sasa ndanaria onake na niwe wagirwo gukorwo tondu mugunda ni wake Icũng'wa ni kuhewa hetwo mugunda wa kurima riu Icũng'wa ni kuria arari niguo temaratemire ukira mwene riu nikio Ruto arauga arori aenda ko insight ndio igure mundu gwitwo Raila athomera Icũng'wa muno na kiraira ni erirwo mbeca ciake handu hariko riu itinauma na Ruto ciake itinauma andu aria angĩ othe kirari players yothe ri gutire mundu uronire kanyamu cirathire muhuko wa mundu umwe nikio riu marenda kumuingata na ni mekumuingata ito ndaraugina na need kumuconorithia no I arrest you riu ni tawatea EACC niwe gũthie munyite mbeca ndakihithĩtio harĩa ahithĩte nĩ kũnyitwo na corruption ũranete Kimani wa Matangi anyitĩtwo na corruption rĩu anyitwo na corruption rĩ gũcoke kũgĩe na chorus a step aside tondũ gĩtĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kĩa majority na ndakwĩrĩte the next after Gachagua nĩ majority leader Kadi ni ithakirwo kadi ithakirwo aguri after Gachagua ni majority leader kuma majority leader ni mabire makigutha mundu gwito ya finance na ki andu a Ndinyo acio ni mabire magetha makirutiro wao githira riu di uyo ni Icũng'wa riu ehera ni ho ha gwikira rumu njaruo tondu gite kiu gagirwo ko gikia munjaruo ni kia ODM riu kinekiro ODM riu officially matekova riu kuma hau wetengura inoke wetagura nake no scandal yake agacarerio na kiaguthwo nigetha mekire utiende umuda tuke speaker tukete tu no tuthiete thirikari uria ndona andu makigwatwirite ati kuma April ate thirikari tudakorwo Raila igirire thirikari I think it was is it April? Yes, it is April. And Ruto became irrelevant.
ndonire nginya igori baka ũguo Ruto Uhuru Raila ndonire nginya rigĩtwo ribaka ũguo ndĩrarigwo kwambia magongona mangĩragegane arathi kũrĩa kĩrĩa ndikanĩra notire he mũbitumire tagwo Foibacio nĩmwe ũguo tũrathikire juzi au niho mũndũ amenyaga magongona igongona rĩa Ruto rĩrĩkũ na andũ mũtiamenyire igongona rĩu na gũtirĩ igongona rĩrĩa rĩ powerful kĩrĩte rĩu Raila arĩ aruta na mararĩ na Ruto ũrĩa ekire mũndũ gwĩtwo Uhuru akĩririma tondũ Uhuru aririmeire the same a similar function akumana hau akĩigua Raila nĩ brother yake athiage gũkoma Bondo Uhuru atigaga gũkoma tondũ agathiĩ gũkoma Bondo kuma hau akĩgũrũka piũ na hau nĩho twahĩtanĩirie nake muthuri ũyũ rĩrĩa mũtumia wĩtagwo Foibacio ũrĩa tũrathikire juzi ũngĩrora ithandũkũ rĩa mũtumia ũcio rĩarĩ rĩa white wanyita bĩgĩ ithandũkũ kando no white asarichwo muthuri ũyũ aroka ndĩrĩ gũkuonia ũhoro wa ũthamaki wa nduma wa Freemason ũhũthagĩra ithandũkũ rĩa white na gĩcunde kana mũkwanjũ mũirũ Raila akĩingĩra rĩ araingĩrire kĩ na gĩcunde kĩirũ athiĩ agĩtaga ũguo Joy rĩu rĩrarĩ igongona rĩa kũinstall Ruto ta project yao kwanyitana andũ a Ngai ciarahũka rĩa kũinstall Ruto ta project yao ndiyo kada director nĩ ũgũtwĩkĩra ta cari hau mathiko ma Foibacio rĩrĩa athikagwo harĩa Raila aroka ingĩrĩte na gĩcunde magĩka ĩyo yarĩ declaration ĩtagwo a declaration kĩndũ kĩa white rĩ kĩrũmagĩra a certain deity purity ya kĩgongona fulani tũgũra tũrarĩ kĩrĩma-inĩ rĩ tũrarĩ na nguo cia white kũringana na kĩgongona kĩrĩa tũrarutaga igacoka mũruti wa kĩgongona akoragwo na nguo njirũ ũcio wa kwa ngoma akoragwo na nguo njirũ ekĩrĩte ena mathaga mairũ manyita rĩu maũndũ marĩa egũka agĩchantagi kĩu nĩ kĩrĩu kĩgongona rĩu akĩrĩa akĩchantagi joy manyita agĩcoka agĩthiĩ ithandũkũ-inĩ kĩrĩko ũguo ĩyo yarĩ ritual tondũ mũtumia ũyũ Foibacio rĩ nĩ one of the greatest spiritual leaders a Luo land na Raila nĩwe high priest wa Jaluo spiritual leader high priest wa Jaluo wanyita rĩu rĩ igongona rĩao nĩ mũndũ mũkuũ rĩ nĩ igongona rĩa mũndũ mũnene rĩa Ruto nĩ mũndũ mũnene president wa Kenya rĩ wanyita na ikĩrĩka 1 hour later toga 1 hour later andũ okũu Gĩthumo bathi ĩkĩgwa ĩkĩũraga andũ 21 aitari ni accident ya kawaida tukiuga accident ni ya kawaida hiyo ni the sacrifice ile alitirwo 21 people na kuma hau na 21 ina significant something 21 this number rede karu irauga kuma hau rede ubone kuma hau Uhuru ni hotete gũcham bũrũri-inĩ ũgacoka mwena wake ũthiĩ kĩwanja na akaruta mbeca ici nĩ party ya igongona ici araruta kũrĩ Harambee Stars milioni ĩmwe timu yothe ya kĩrĩa rĩ ya Harambee Stars rĩ ti ya 11 nginya makocha nginya o meho 1 million ciothe cirema 45 million 45 andika 4 plus 5 4 it is 9 namba ya completion andũ a Ngai rĩ aracoka rĩu aramongerera ciroka 2.5 2 plus 5 2 plus 5 is 7 yeah atiriri that's so apostle dakuga ndeto no the spiritual completely spiritual 100% kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Kenya kĩmũrĩkĩte mũbira I tell you
Nanyita kunu ko captured in the spirit na kumega meke uria urenda nikio Ngai arathie na Gachagua nikio turarutira igongona na Ngai arathie na Gachagua acoke Thursday nigetha undu ucio urekirwo in the national level utuke nullified. I wish I did know me something maundu megi spiritual. Ruga ni bare ciake. Nikiro na gandu makijukirira. Nikiro na mukui mondo makijukirira, andu angi makijukirira. Tondu maybe ndeuga niguo maybe tondu ndigire maragerete gutukirira. Maybe the part of the system here. Maybe ndeuga niguo the might could be. Tondu igogona ya turathire guruta Mount Kenya. It was kiu nikio kirendeka nikio kira cancel ile igogona ria Raila ria kire una kiraira niyo nake umundo gwetwa Gachagua okay niye gucaikire ukirende agikure kuma chanting si adwaya. Oh my ayita na niyo hudho Kenya ekaringu Anita, niyo hudho Kenya ekaringu betekaine cia Chan tondu kigongona giki nikio girathia na mbere one goal one time one goal one time one goal ciothe ni one goal one goal one goal ti goal igire Nitindauga but you know I like the way maundu maya the spiritual tondu andu marona uguo tondu Ngai nendaga Kenya ituke awakened na kurehe kunio maundu ta macio nigetha andu a Kenya makorwo mena a spiritual awakening yade maje kuona uria mataronaga maje kuona uria tuthakagwo na magongona I tell you hey na niho twathomire maandiko apostle ngikuririkania ati nao nacio ciana cia ndumari niciohegereire gukira ciana cia Ngai na matakwira aya mathakaga muthako kuraihu piu na by the time you come to realize ni makapcha bururi it is true bururi ni muhoreru aracoka aroya jensi aracitwara nginya State House aracihe gya kuria gutiri igongona rina hinya tari ya kurianira mundu cio ni wa mutori ukiko wenwe wagura irio icio no kigongona nginya kurianira atiriri nikio wonaga hingo ciothe ona mburi ya thinjo yoragio yakwa ki kuri mundu tangimiruma ati akora ni muthinju kwi ni tandita gikiria uria tuthiaga ati tene igongona ndingimiruma acha tondu yakwa ki no menyire ati no ni abushire twathi kuria nyama ya nikio ndaga muithiramu ndangiria nyama we mwenyewe atami satisfied yes nege kiro halal tondu kigongona kianda kiri hinya munene muno kigongona kirio kiri hinya anake ni mabatio makari indo na manio motorbike mahuro bica nacio macoka melody haria jageti ni mwetere ni mukureherwo makinyaja makorire GSU kwenda kabisa kwenda nyumbani gutiri kindu mahairwo tondu mendagwo marietu magithio hinya. It's terrible. What is happening? It's the world of witchcraft. The world of witchcraft in Kenya. Riu haria tuli ti magongona ma politics ma kinwa. Mara tuli ni magongona ma kiroho. Yes. So bato ni akiroho. High level. Nikio na uronire ni ma high commanders akiroho marabatirio. Madura. Ndio marabatirio. Riu ni turathaka kule iguru. The spiritual warfare. Ni togotoria. Amen. Ori ni totoretie. Okudio kandu na tugeithirie kana matwira kaundu kale makwenda gutwira ko. Director ta he gathimu gako hau. Riu daktari ta murori ta werorere wone Raila uri areka. Ekirite nguo njiru. Ena gicuthe kiiru. Kiria. Athie nginya ithanduku-ini. Arorete ithanduku-ini tu no ria gwika. Ucio ritual yo areka ri nemeheria yoria ritual areka ri ekagirwo mundu munene wanyita ekagirwo mundu in the spiritual realm thini wa uthamaki wa nduma
iyo ni ritual ile yekagirwo mundu ta ucio weke gicuthi gweka eke acoke tene kuona uria gweka eguthi uguo ta muone uria guthi wone uria guthi tawira no gwathiete tuone ai na nĩageirie Ruto nona andũ othe nĩ marugamĩte nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama by the way nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama yatirira andũ nĩ mũraia kana nĩ president nĩ raia not president rĩu nĩ ũrũgamĩte harĩa ka president no president nĩ warũgamirwo andũ manjũragia atĩrĩrĩ atĩ watwĩrire atĩ Ruto nĩ agakorwo atarĩ gĩtĩ-inĩ rĩu gĩtĩ-inĩ gĩtĩ-inĩ wanyitana umechikana none andũ othe nĩ marũgama nginya president arathi akĩmageithagia no mũthamaki kati yake na Ruto nĩ mũthamaki nona nĩ acoka what nona niwe in charge niwe in charge kweli iko shida iko shida ndimwiraga uguo mukanjira atiriri tini njamba nga ni ndui well inike tuli kwa YouTube tuli YouTube na nitwagaithie ni mundu gwetwo Grace Mwangagi. Good evening men of God, good evening to you. Twina Favor Blessed, praise God. Geithika nitwagaithika muno mundu gwetwo Favor. Twina Sari Mwaniki, shalom brethren, shalom shalom. Tuna mundu wetu Ariwa Media Production following from Nairobi, Kenya. Good works Apostle and Brahma, asante sana. Kuna Sefad Panel following from Pagani aliho avagaine twakugaithia. Mundu gwetwo Mary Jerry ni a confirmed twauga atiriri. Politics is spiritual. Na twaje no yari utiga atene. Ino yari ihena igo ya Kenyatta. Kenyatta abidire ahe andu othe gikuyu muma. Na mumocio niguo yatumire tuthure Ruto. Tondũ turaugire gikuyu ni kiahiro muma gitikana cagure mundu Raila. Kana bali ya Raila. Nikio gyatumire tucagure Ruto. Tuticagura Ruto ni kumwenda. Tondũ gutiari na option. Okay. Manyita? Yes. Gutiari na option. That's the reason twacagurire mundu gwetwo Raila Ruto. Tondũ nake Uhuru atureheire Raila. Na ithe wao ni aheire amani muma. Akimera matikana cagure mundu wa kuma nako na hau Githumo na bendera tikapata tikana dishania tikana kirehania hiyo ni gimisi cia bari ya Kenyatta. Aruse Naironi tune from San Francisco. Wow, asante sana. Die kana mwena waku ni marauga undu mwena wakwa ndina ingi okay ketwo ndimageithie tu hetukeire please. Twina Maureen Kife tuned from Thika Landless, Rhoda Jerry tuned from Kiambu, Joyce Mogoi tuned from Nairobi, Catherine Wago Nairobi, Stella Eunice aroga tuned, Michael Jeroge aroga hi, Rebecca Wajiro aroga live. I'm there. Jane Muigai Mugia aroga tuned in, Nancy Jerry tuned from the KK, Nancy Jerry nawapenda sana. Sevania Penya tuned from Pangani, Lucy Prince tuned from Mombasa, Jerry Gedaiga. Well, life is spiritual. Scholastica Jerry, we serve the powerful God who is there for his people. Nake Ann etago Arwo Media Production ashoto neto mwanto mahiaga wira mwiroreri ugikorwo wina kiria ugikorwo wina ka event winako kana kaundu winako mareta Arwo Media no mete following from Nairobi ni marikaga live coverage streaming ciothe wana ba masendroni ndureka live streaming cia events ciothe mathiko mothoni uracia bebeshawa na ndoni ndiraborire nginya sound system yes yani la makoborire indo ciothe sound kila kitu nginya tent kalba mas etagwo ngai kimega dom kiude urakoborire atere mucie ndarihire kia mucie ndakombole ciringi ngiri magana matano ma 50. Yes, yeah, imali bado ni tawina raithi. Yeah. Ya kwene 350. Niko kihurira marefe. Nwakiwa bama sena tent. Yes. Mega dome tent. And a sound system.
ena makamera ne director witu ni akukonia makamera maba masi kumara matwitiirwo tutirarĩrio gũkũ the first Kenyan to own a camera. Oh yes. Someone ke araturaga na kamera cia thimu nginya kamera digital 4K. Yeah. Na menya kule igeiro from UK. Wadi UK kule mundu ajirire ena package yakwa. Mundu wagaita fatari. Niye gagwetera hau. Ile hayo jetagirira. Haya gweta. Ati akwirie we kiria passport ukiraga ukiwa nduri na kibandiri. Niye ndiraga tuthie nawe. Mtwari hinde wenge. Ni ukoona kibandi. Mboba gukuna. No yena mushumari wa Ethiopia. Bahari yake. Nurage igwari uri. Ma Kenya kurathima. Yeah. Ni ndawo kuna mundu. Agayeka kumurathima. Ono gradu acio. I can testify that. I can testify that. True. Todo ari angi othe Saimo magurire ngari mutumio mutungweta gwate. Oyo Kate Jijo. Na tunakumi sana. Kate na nikumuhurira tauma ha ma Kate atumire ingi mandige ndu mecirie niwe muka wakwa una inywe kile maumire kwa jabete iko na ndakimirutire ile latest yeko haya ni magutera hako she's coming. Okay, well ni mwakigwa tent nacio na ni areka na catering kila kitu doka kwa kule tutosha doka full package tutosha mani obesha ine mani kila harido ciothe ndikiro kiu yes atagwo ngai tari akumirio guo ni akumirio no tajira tirire morio ndiga kwa karutika guo apostle niko kwa turari mwirori tu niko kwa turari kia leo apostle niko kwenda kuheana namba acha karutika wenda kugera tigana nako muthuri ya turari kuona Nairobi hospital acha tigana tokoro no emodi timuhinye atiri mundu muhinye ni ngai akahinya akauga ni mwena uria ucio no ngai yes wira turutaga ri tuatuhu na inyu mwaga kuhe mundu uyu wira ni ngumenya kiu nikio na kumwenda na kwirutira kunyitanira nake kumuteithĩrĩria na arata maiganona tumuke turaguthanjeki yes mwanake no ucio nona nginya gacati ni agurire kero titatene na runo yo ukira na no ega ukira kinyo horo mugikinyi ndone twekete gacati kangi ugaronanitie kora tikwenda ni ukulu ngwiciria riu at least ni twathamia mundu muthina eni riu nduguthie ko ina gathina wina kori say talk to us talk tuna mundu gwitwo Ng'endo wa Mburu hello good people Chari Kirima dayo Chikod Big tuned Eric Maina hello Apostle Joyce Degwa tuned from Naivasha karibu Apostle Naivasha ukule samaki jerera neha I like fish Mirisedi wa Goi I love listening to Apostle tuned from Komarok tuna Jennifer Washira tuned from Narumoro Mary Kamudia is from Jacksonville, Florida, USA. Kamudia. Yeah, Helen Murigo tuned from Saudi Arabia, Chikorborg. Apostle, you said you are coming to the UK. Gakoroko dugwetago Northampton. Kandida itakuwa Ebenezer NN3 9AG. Adekwa ugo NN3 9AG. Kado hetagwo we kire wetagwate Ebenezer Church tariki 5 that weekend of tariki 5 Sunday kuma tukaja Friday Saturday na Sunday Friday tukaja dai mocia hwaine Saturday dai mocia hwaine Sunday tukakona service igere ya muthenya na ya hwaine nigacoka gukorwo kundu gwitwo Coventry na kare hakang'ethe na ale hakang'ethe ni tukaria kaburi Aduri rege dai gatatu ya kro men only yes no ni tukagetekeria atumia twahe orutha ni Baba Amos na Baba Amos ni ajirie kugeithia muno ndagitheka muno ndamena mutumia yake Mama Amos yes ni atumia the only couple ndonire ku esheraga hamwe ikaraga hamwe marianagira alafu na kapo igiariri mundu gwitwo Reverend Kenodia akorogo Northampton ni mundu ndekaga mathafu
wow icio nĩ mũndũ wa mathabu mũndũ wa mahesabu accounting yekorwo ina mathĩna ma mathabu kũu tuna mũirĩtu ũngĩ nake wĩtagwo mtu ũcio nĩ mũtongu ena indo tokorwo nake mũgĩkĩ ate ndauga atĩrĩrĩ yes Mary Jerry rĩu tũgĩke atĩa andũ aitũ Helen Mũrigo Tunidi from South Africa nake mũndũ mwaniki wa Ruse yeah God help us nake mũndũ wetwa Mary Kamudia from Ntokumonete nake haya mũndũ auga atĩrĩrĩ Jack Joroge wa Kenothia atĩ nĩ ndakorwo hau kĩambuthia no ndionire Ngai Shuni dauga mũrugamo wake ũcio nĩ mũrugamo wake ti mũrugamo wa station na Lucy Prince akawa na ndora uko na wisdom amen good thank you very much rĩu nĩ tũgakorwo live na mũthuri ũcio ũngĩ mũthuri wa Kariuki Goni ũrĩa tũrarĩ nake kũrĩa kĩrĩma-inĩ ena tu maũndũ twega ni itarĩ natuo mama ciatarĩ natuo yes na nĩ he kĩndũ ndenda tũcicitize ũndũ ũyũ wa Ngai tiwa nĩ manigita tiwa nĩ manigita ũndũ ũyũ wa Ngai nĩ wa anybody has a role yes onacio ana Manase everybody ono rĩu nginya na mukona kekera gĩkuo gĩtune guo wĩna mataru maingĩ Mr. Kimani Prophet Kimani arĩ na patera play wega nwanyita aya maoke harĩa angĩ mathondekete gakurubu nĩ ithiramu Isa Bogo na acio angĩ metaka aga ekima something to do with ekima donde macambũrirwo mũno makĩrwo hena gakundi karathondeka ngakĩkĩ amwe WhatsApp nĩ maretia andũ mbeca they have a right tondũ ti ciaku maretia rĩ na ti cia thoguo maretia rĩ na ti cia mũkaguo maretia rĩ ũramoria kĩ harĩ mũtumia ũretwo rĩrĩ Ryan what Carorean ndiamuonire gũkũ Mount Kenya akĩonereria andũ irima-inĩ atĩ nĩho ithandũkũ rĩa marĩnĩ iyo nĩ right yake wanyita ona ngĩrikĩoro thĩiniĩ aikie kamũtĩ hau thĩiniĩ kagĩe ũguo kĩrĩ igunyũ ciehe atĩ nĩgetha nĩ right yake ndũrĩ prefect ya gũka kũmera atĩ you dare me atĩ nĩũrakũhire rũtha rwa gũka kĩrĩma karĩ kĩa nyũkwa nĩkĩa baba itũ kĩrĩma gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene nyaga akĩhaicio kĩrĩ nyaga igũrũ akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkũna nĩndakũhe ũtuĩke wa njiarwa ciaku gĩkũyũ ikũrũka kũrora ng'ũndũ akĩoya mũnyago agĩtua kũrĩma arĩkia kũrĩma arĩkia kũrĩma kĩheo mbeũ kũhanda kũhura na ya mũngũrwa marigũ na ikwa mwere na njahĩ magetha amen bariki kĩa ndiarĩ mũgĩ wa kũmenya nĩ Mbamase wanjĩrire karangagwo na rũgĩ akauma maguta tucemanie mũthenya wa Tuesday the next visit tũrathiĩ kĩrĩma rĩ nĩ tũrathiĩ na andũ othe mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ wa mĩhĩrĩga wa kĩama wa kanitha Mũithĩramu andũ acio othe ndĩrenda kũmatwara kũu nĩgetha rĩu tũrũnjie ũthamaki wa thayũ after Oma UK. Beautiful. Thank you. Rĩu kwa hili andũ aya no mere kũu kĩono hu nĩkĩo te ndio ndĩra kĩo andũ aya ũkĩmenya no athiĩ UK rĩu no kĩono hu acia ũkĩrĩ gũjĩtira jiga atĩ heane namba Otakire kadimere kile gweka UK. Oh, sorry. Oh, nĩ kwandĩkĩte the reason why you are going to UK. Ndĩrenda ũndũ ũcio mũno tondũ rĩrĩ ndĩrathiĩ. Thikĩrĩria. No kaĩ kumaga. Ndakwĩrire tũthiĩ nawe. Ndigũthiĩ. Njĩtĩire ũrĩa oke. Rĩu twathiaga na kĩbandĩ kĩa mama guo. Ĩni. Tukathiĩ next time. He handũ ndĩrabanga tũgũthiĩ. Tũgũthiĩ. Yeah, sababu ya kwenda. Next time nitagũcaria Europe yothe. Yeah, Europe ya kwenda. Thondeka rĩrĩ, thondeka ka bank statement gaku wega. Tikoru. Gathakarie.
Karia wega. Kagemie. Madoido uguo. Ekire tumadoido. Riu kitumikire gira tumajoka kuori. Yes. Kaje ninda I'm a teacher of the word. Ndĩrarĩ kuori. Na mũndũ ahũthagĩra baitho ya ready kwandĩka. Ndio njĩkĩraga cheki. I'm the only one in the world wĩtĩkĩrĩtio gũcaini cheki na red. In the world. I'm not nyeje. Okay, you're not cockroach. I'm not a cockroach. Okay. Rĩu rĩ haha rĩ ndathi kũrĩa UK rĩ nĩ ndathire Paris. Ngĩbunja kĩgongona kĩa Paris. Yeah. Ngĩthiĩ harĩa Birmingham. Ni Buckingham kane Birmingham kane Birmingham harĩa ha mũgithi he kĩgongona kĩa ndume kũrĩa ateire tigiti hau ndio tiare tigiti hau Birmingham ngĩbunja kĩgongona kĩrĩa kĩa ndume yeah ngĩcoka ngĩthiĩ kwa Freemason ngĩbunja kĩgongona kĩa Freemason yeah ũkũbunja kĩgongona rĩ ta tũthomere ibuku rĩa Jeremia 1:10 ũkũbunja kĩgongona mũndũ gũthiaga atĩ rĩu rĩ rĩrĩa ndathire kũrĩa Paris rĩ ũmũthĩ nĩ ũkuona ngayũkano ĩrĩa ĩrĩ kũu na mbara ĩrĩa ĩrĩ kũu Paris-inĩ ĩyo yeah nginya ciana cia Diana iracokerio thamaki wacio nĩwanyita gũkũ kwa nĩwahingũra Jeremia 1:10 gũkũ kwa mũgithi gũkũ kwĩ ndume ĩno rĩ kamũndũ karĩa katwarire ndume ĩyo hau karĩa ka discovered karĩa kĩrire kĩgongona kĩu rĩ etagwo Ozil nĩarakuire ma nĩkarakuire ndĩronire nĩkarakuire gĩkogona nĩgĩkire atĩa nĩkĩagũire gũkũ kwa Freemason nĩtwahinga Freemason ya kũu rĩ Kenya kĩhingwo Zambia kĩhingwo South Africa kĩhingwo kũndũ kũingĩ magongona macio makĩhingwo nĩwanyita rĩu nĩwahingũra na no thome ũngĩnjĩtĩkĩria thoma ũmũthĩ nĩndakũhe hinya wa gwĩka atĩa igũrũ rĩa ndũrĩrĩ ona mothamaki nĩndakũhe hinya igũrũ rĩa ndũrĩrĩ na mothamaki wĩke atĩa ũmunyage ũthiĩ mũmamunye na ũmomorage ũcoke ũmamomore ũninanage ũcoke ũnine na ũng'aũranagie ũcoke ũmang'aũranie wakage ũcoke wake na ũhandage rĩu ũmomori nĩ ndekire rĩu ndathi gwaka na kũhanda ndathi gũcoka kũnengera mũgĩkũyũ tondũ kĩgongona kĩa kũrĩa UK rĩ kĩranyitĩtwo nĩ mũhĩndĩ nĩkĩo tũraga Freemason na tũraga ndume ĩno na twacoka twahũra Paris tondũ nĩwe ĩrametĩkĩrĩtie nĩwanyita rĩu mũgĩkũyũ nĩwe wagĩrĩirwo nĩwe ũrĩ authority tondũ tĩri ũrĩa watwarirwo Paris nĩ wa kuma Kenya nĩwanyita magongona marĩa marutirwo maumĩte Kenya rĩu nĩkĩo tũrathiĩ kũrĩa kũnengera mũgĩkũyũ nĩkĩo ndĩrona ndĩretia ndundu icio ciothe cia gĩkũyũ kũu nĩgetha thiĩ twarĩrie tĩri ndĩmarathime na agongoni arĩa marĩ kuo ndĩmanengere mũgĩthĩgi na wahunjia arĩa marĩ kuo ndĩmanengere mũthĩgi rĩu manyite utonga wa UK gũke moko-inĩ mao tondũ gĩkũyũ gĩothe nĩ kĩreheretio arĩa marutaga wĩra mandagĩtarĩ mandaci othe nĩ mareheretio rĩu ndĩrenda gũthiĩ kũmacokia wanyita kũu nĩkuo kũhanda na gwaka I like that. That is why the reason I'm coming there, man. Yes, man. Amen. We go to Jamaica, Northampton. Say, Negadi, East London, but did I'll make to the Gakoro dinner, just dinner. I think the invited ones. But Negakoro Korea Kwakangede, Korea Wetago Conventry, Negakoro Ko. Kangedenia go to Ranide, but I'll make sure na Baba Amos Nejo Manitanide, the Mego to Ranide, that's in Yaduli, to Adi Korea Kabuli. Coventry harĩa mwanake ũyũ ũngĩ nake agĩthiĩ harĩa kĩrĩire kĩrore akiuga nĩ ndaneana coro yakwa Coventry ndĩragweterera mũno Coventry sawa njĩtagwo ndũra wa waru ingĩ na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ngĩkwĩrĩte kana nĩ ũngĩrĩtwo nĩ kameme kana tũmeme tũmemerekagia na mwĩharĩrie mũkarũrũngana na tũkaumĩra tũrĩ aingĩ mũno tũgatũnga mũndũ gwĩtwo Riggy G one and only oh yes namba nĩ rĩrĩa 0722 239 555 yes kana 0112 935 035 ya kũrathimia kwende na gũteithie kĩgongona tũrakĩhingũra kĩgongona kũrĩa Thika officially ni ndauma UK turoka officially tuhingũre kũu na tukambata kĩrĩma wow ndĩrĩ ndũngĩ
Mwirori witu Ngai arokurathima na gwike wega tumana Apostle Ndura wa Rwingi tukirunga maundu maria marekeka bururi witu wa Kenya. Muthe twarunga maundu megie kirima na twacoka twakihunjia kindu gitagwo thande cia uteti na no twende gututigire mauni makwa ithu tuheanaga woni witu ona tugakotigira kamweke ugagituhe woni waku. Koguo Ngai aromurathima na gwike wega nginya muthenya turicemania Tuesday, God willing. Ndirikanagia andu arathime mahana ta inywe. God bless you. Apostle Ndura wa Rwingi, the leader, the founder of the synagogue church here at the city center. Nyumba inaitwa Coffee Plaza, mezzanine floor. That is where you are best. Ninataka kukualika kwa ibada zetu. Ibada ya Jumapili tunakuanga hapa kutoka saa 12 mpaka jioni, tutakuwa hapa. Nataka kukualika kwa sababu there is a huge deliverance, mafundisho mazuri, powerful word from various ministers in the ministry. On Tuesdays, there is one-on-one where Apostle will talk to you one-on-one. No noise, no speakers, no nothing, no camera. Tunakaa, tunakuelezeana. God will speak to me. I will tell you what it is. You're welcome from 6 in the morning to 6 p.m. I'll be here waiting for you. And on Wednesday, we have a specific program, spiritual impartation. Every Wednesday from 12 until 2 p.m. there is a powerful word. Then in the evening we have the worship whereby with our worshipers. We worship until 7 p.m. As you're waiting for the time, the rush hour to come to an end, we have worship, we pray, and God releases and blesses us. Then from there, on Thursday, we have also one-on-one. Come for us, come we talk. We have lunch hours. And on Friday the same. On Saturday, usikuje. We don't need you here. That's when we do our housekeeping. On Sunday, once again, we come back to the church from morning to evening. I want you to, I invite you so that you invite that friend on Sunday service. And on Mondays, you can meet me at the mountain in the Ngong Hills. That is where I normally go. Mungu mwema, Mungu mtakatifu. We are blessed. We are blessed. Please invite that mama, invite that baba, invite that youth. We have youth programs, we have the women programs, we have special empowerment programs. You can come and join us and we'll be so happy and you're going to be blessed. May God bless you. It is Coffee Plaza, mezzanine floor. Our number are running down there. Not 1, not 2. You can call, for the Apostle will speak to you. May God bless you.